Kwa ihinda ritanyihire mwaka umwe aikari a Dandora Phase 1 matikoretwo makiona itatari ya mai miberethi-ini yao. Thogore ya uguri wa mai niguo nyitetie thinga mwena uyu, undu uria aikari moigite ni uramahatiria na njira nene kuona mai mari na goro, guku makiuga monaga thina maita meri kuona ona thengia ya gukorwo matire na mai miberethi-ini yao no marihagira mai gwa kanju. Yukagwo mwisho wa mweri na tukauga atike turihe tondu no tukuhurwo ni andu a mai, uguo tukona kama turihe tu. Guku ni tukoretwo twina thina wa mai muno kuma mwaka uyu urathirire nginya mwaka uyu, na no twende tuteithio muno undu-ini uyu wa mai tondu turathinika ni kugura nginya mai. Aikari aya no mathiite na mbere kuga maraikara na haho ya kurwara mirimu ira yumanaga na mai ma giko, muno makiria murimu wa COVID-19 uria urabatara andu methambe moko mahinda kwa mahinda, makiuga ona mai moka mathaa manini makoragwo na munungo muru. Atwirire ni akuhingurira mai na kwari muthenya wa kiumia mai mahingurirwo mathaa ta matano. No thina uria twinaguo mai maroka makenungaga sewage, of which makenunga sewage to COVID-19 wika kuri na hepatitis B iria yonekanaga thiini wa mai na kuri mirimo mingi muno yonekanaga thiini wa mai. Ndino ta kwina corona twina thina muingi muno tondu tutire na mai mau maingi uguo ati tungihota gwithamba na moko, tungihota kugitira ciana citu. Tariu guku no urigwo uria ciana icio ona wacihingira buroti ni nyingi na gutire na mai mau maingi ma kuigana ciana ici tinde igithamba moko. Oho ni mashakaite ni undu wa kiara kia mwena uyu, makiuga ni gicungiriirie mwingi wa mwena uyu kunyitwo ni mirimu itiganite ta ya mahuri. Dam site yenyewe the toxic ni rutaga toxic na toxic ino ni affectete ithori cia andu kwa ihinda inene muno thiini wa Embakasi North na thiini wa Dandora. Koguo kiriro giakwa na kiria ndiretigira muno ni kafio ni ajia tutihetwo namba cia emergency ambulance tondu ta hakwa ndi mwana ohingikaga. Ihoya riao ni kuri ministry ya mai kumakua tha na mekirire mai niguo mahote kwigiriria kumana na murimu wa COVID-19. Koguo ihoya riakwa kuri thirikari ya Kenya ni matuhingirie article 43 ya Kenyan Constitution taikari ya Phase 1 matuhe mai kahinda riri tutire na mai ma gwithamba, tutire na mbeca cia kugura sanitizer iria raima 200, atuna pesa kabisa. Ihoya ritu ni tuheo mai tondu na mai maria wina munyumba ri ndungitinda ugithamba moko namo, na ni urenda ringi wi wira-ini waku ni urenda kuiga mai nyumba mai maria wina mo matiraigana, ona ni urakora ndungihota kuhura nguo wega, koguo thina wa mai guku ni munene muno. Handu-ini ha Kameme TV Geto Waithira wa Kihara.